Nĩ mũtino ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Katangi kaunti-inĩ ya Machakos na kũraga andũ kenda ũmwe wao arĩ mwana na gũtiga andũ angĩ 26 magurarĩte, ana ao marĩ hatĩka-inĩ. Abithaa wa NTSA kaunti-inĩ ya Machakos Edward Gĩtonga augĩte ngari ĩyo ĩrakuithĩtio mĩrigo ĩrarĩ na ũritũ mũkĩrũku mũgarũ na ũrĩa yagĩrĩire gũkua. Hii ngari ilikuwa imebeba mizigo mingi sana juu, ilikuwa imebeba makaa gunia 30. Kwa hivyo hiyo si gari ya PSV, si gari ya kubeba watu. Kidhibiti mwendo yake iko hali mbaya na ninaelekea huko. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kĩarie nĩokĩrĩire minista wa ũkui akiuga nĩagondereire wĩra-inĩ wake ta minista nĩ mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka na kũraga akenya mabarabara-inĩ. We are the people who formed NTSA. The time of us saying NTSA should be disbanded is now. These vehicles are not going for inspection. Kutoka tarehe 2 hii gari ilikuwa imetolewa speed governor. Why? Kwa nini hawakujua? Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ gũteithĩrĩria arĩa magurarĩte kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. And we are working well together with the other partners to ensure our healthcare is well taken care of and of the right standards. Please take good care of those patients, but the bills, please, the governor said, you take good care, but musiwalipishe. Gũkinyĩria rĩu andũ kenda nĩo makuĩte gatagatĩ ka aya arĩ kana 26 marahonia nguraro itiganĩte, ana ao marĩ hatĩka-inĩ na erĩ nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ cia Kenyatta na Coptic gũkũ Nairobi kuamũkĩra ũrigitani makĩria. Na wale ambao tuliweza kuwatibu na kuwaruhusu kwenda nyumbani ni wagonjwa 6, na wale ambao tulipeana wapelekwe kwa mahospitali mengine, 2 waliomba ruhusa, mmoja apelekwe Coptic Hospital Nairobi na mwingine Nairobi West Hospital kwa hisani yake mwenyewe. Mmoja mwingine tulipeleka Kenyatta Hospital. Tulipoteza watu 8 kwa scene pale accident ilitokea, na hiyo mili ilibebwa ikapelekwa Kitui, na katika hospitali yetu pale mili ilipelekwa Kitui County Referral Hospital mortuary, kuna desk iko mahali pale na watu wameendelea kuja kutambua ile miili, na tayari tukifika kama saa 5 hivi miili kama 3 ilikuwa tayari imetambuliwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.